Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Ũmũthĩ nĩ kuma na by election. And guys, reke ndĩmwĩre, team ĩno ya must go mena kahinda karitũ mũno. Marageria kũ drive kwĩna gakĩrĩa marageria kũ drive atĩ United Opposition nĩ mahotwo thĩinĩ wa by election icio ciothe. Kwĩna ka narrative kau marageria kũ drive na nĩndoka tũrore kwa kinaga ubaga. Still on this episode, nĩ tuonie IEBC makiuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kũhũthĩra thimũ thĩinĩ wa polling station. Ũndũ ũcio nĩ ngwenda tũũrore kwa undani. Now guys, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuma na by election, na by election ici ciuma Isiolo South MP, thĩinĩ wa Isiolo South gĩtĩ kĩa mũmbunge, West Kabras gĩtĩ kĩa MCA, Momiji gĩtĩ kĩa MCA na Evuro Ward. Momiji na Evuro nĩ kũrĩa mwena wa Mbere. Na thĩinĩ wa by election ici ciothe UDA nĩyo yahotana kana UDA nĩyo yahotana, ladies and gentlemen. But no worries, nothing to worry. Ĩno nĩkĩ United Opposition maratigĩire UDA ithurano ici. It was UDA against UDA. Of course, ta kũrĩa Kabras DCP tuonete Malala akĩgeria kũhũra campaign. Kũrĩa mwena wa Mbeere North, Mumiji DP nĩ marekĩrĩte candidate. No rĩrĩ guys, tũtinona principles a United Opposition magĩthiĩ ground gwĩka campaign. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, ici election cia UD, cia UDA versus UDA, tũtinamona kũrĩa mwena wa Mbeere North, tũtinamona kũrĩa mwena wa Kabras, tũtinamona kũrĩa mwena wa Isiolo. Yet andũ aya a mwena wa must go magerie kũ drive narrative atĩ United Opposition nĩ mahotwo. Gũtirĩ kũhotwo mahotetwo. Their main thing nĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. They knew very well magerie kũingĩra thĩinĩ wa ithurano ici, magerie kũhũra campaign ũrĩa mahũrĩte hingo ĩngĩ, this regime mekũhũthĩra thigari, mekũhũthĩra njĩra iria ciothe mekũhota igetha marĩ ithurano icio, igetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, United Opposition nĩ yahotwo. So to avoid that narrative, United Opposition boycotted, now waiting for 2027. But the big question is, thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 makagitĩra kura ciao atĩa, ladies and gentlemen? Because United Opposition nĩ mabatiĩ moke na mechanism ĩrĩa magatũmĩra kũgitĩra kura ciao mwaka wa 2027, kuma gĩtĩ kĩa MCA, Women Rep, MP, gĩtĩ kĩa senator, gĩtĩ kĩa governor, gũthiĩ igũrũ ona gĩtĩ kĩa president kana presidency. They need to come up with mechanism ya kũgitĩra kura ciao kuma harĩa thĩ, tondũ regime ĩno it will try all means kũgeria kũiya kura. We have seen it. Nĩ tuonire kũrĩa Mbeere North ũrĩa mekire kũrĩa Kabras. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ muona icanjama iria ciuma kuo. You see what nĩ muonete maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere. So United Opposition must come up with mechanism ĩrĩa magatũmĩra kũgitĩra kura ciao. But today by election ilikuwa UDA against UDA. Hati ũndũ wa kwarĩria atĩ United Opposition walishindwa. No, United Opposition walikuwa kule Kisii. They were not interested na hizi by elections. Their main aim, ona ũngĩrora, nĩ Ruto must go. That's their main aim, Ruto must go. Na ũrĩa makeheria Ruto, but still ite ici ingĩ they need to be very strategic, moke na mechanism ĩrĩa ĩgatũma kura ciao citikanaiyo. Now IEBC nĩ marutĩte order, na ũndũ ĩyo ndiũĩ kana ĩra applyaga tu thĩinĩ wa by election ici. Marauga atĩrĩrĩ, thimũ citigatũmĩke thĩinĩ wa polling station. Now the moment IEBC mauga ũguo, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩici wa kura nĩ ũgũkorwo wĩho. Gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, United Opposition mabatiĩ kũrũgama kidete na makanie IEBC ũhoro ũcio wa kuga ũtikũhũthĩra thimũ. Nĩkĩ ndauga ũguo, ladies and gentlemen? Because kura kuma polling station matters. In fact, katiba yugĩte atĩa, kana kũringana na katiba yugĩte atĩa, kura iria ciatwo polling station icio nĩcio final, iria ciatwo harĩa polling station, angĩkorwo nĩ 10 na 10, icio nĩcio final, mũndũ ũcio ona kura icio 10. Tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 27, no nginya united opposition mangĩnyitana na makera IEBC, rĩu nĩ ithako mwĩnarĩo, thimũ no nginya cigatũmĩka igetha kura cigĩpeperucwo kila mũndũ one, because that time 2027 andũ nĩ magakorwo makĩran kĩndũ tũgwĩta ta andũ nĩ magakorwo na tallying center yao. I'm sure united opposition will have their tallying center, online tallying center, na no nginya ĩgakorwo ĩho. So in a certain police station, angĩkorwo their candidate ona kura ici, Ruto ona kura ici, makaigĩrĩra hau, they will have their tallying center ĩrĩa ĩgakorwo online. So kuga andũ matikanaingĩre na thimũ nĩ kuga gũtikanakorwo na online tallying center, atĩ twetere iria cigatũmwo kĩrĩa gũkũ Bomas. Bomas nĩ ĩgakorwo ĩrĩkĩte by then hingo ĩyo, kana National Tallying Center. We need to have phones. So united opposition must fight for it, tondũ thimũ cianaga gũtũmĩrwo, andũ manakorwo matekuoya andũ manakorwo matekuoya mbica thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27, andũ manakorwo matekuoya video, wĩici ũgagĩkĩka, mũgathiĩ na evidence ĩrĩkũ kuga nĩ kũrarĩ na wĩici? So they need to make sure atĩ ũndũ ũyũ IEBC marauga thimũ ndĩkahũthĩke thĩinĩ wa polling station, they need to fight it, na they need to make sure IEBC matineka ũndũ ta ũcio, because we need transparency. Na ũkona thimũ kũrĩa thĩinĩ wa polling station ĩ hingo ithurano ciratarwo ĩ, makiuga Ruto kura 1, Kalonzo kura 50, magathiĩ polling station ĩyo ĩngĩ, Ruto 0, Kalonzo 500 kana Matiang'i 500. So we need that transparency. Yeah, we need that transparency thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 27. We need that transparency, andũ magakorwo makĩoya Ruto kura 2, Kalonzo kura 900 kana kura 2000. You see, yeah, andũ magakorwo makĩoya videos kama makaũra mbica, because we need to see that transparency. Ĩ no menya ũrĩa kura citaragwo, ĩ Kalonzo, Kalonzo mathiaga makĩoya ũũ, kwĩko nĩ Kalonzo, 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 Ruto, Kalonzo, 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 Ruto. So we need to see that process thĩinĩ wa our cameras. So matibatiĩ kũban thimũ na njĩra ona ĩrĩkũ. Ĩĩ, macio nĩ mawoni makwa, inyuĩ mũrona atĩa? Njĩrai thĩinĩ wa comment section. But icio by election icio mũthenya wa ũmũthĩ, that was just by the way, hawatiuma na by election, it was UDA against UDA, by the way. Kũu nĩ podcast, mawoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you, God bless you guys. It is what it is, kwani iko nini? Thank you.